mogaruruku miturire-ini na meciria-ini itikira kuhuthira tondu ndio kiumbe tu na ndio kikoro waku wa wira itikira Ngai witu tukirikia mwario ya umuthi gukorwo na ugaruruku thini wakoro na meciria na mionere ya maundu ndaguthaitha wike uguo ti tondu wona ndina ujuzi mwingi no tondu wa tha ciaku na roho waku mutheru na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya amen. Itikira ũngeithia kuma haha ũngeithia ũguo na guoko ũguo tu tũtwarane ũguo wona ndaroria hau ũkamenya nĩwe ũguo tũgeithanĩtie ũguo. Thank you very much. Thank you. God bless you. Amen. Kuya ndagĩka ĩno ndĩmũcokeria ngatho inyuothe hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ athuri na atumia, my brothers and sisters kuma mũciĩ Kenya na arĩa angĩ mangĩkorwo marĩ haha metanĩtio na ithuĩ na njĩra ya kũhika kana kũhikania gwitũ. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuothe nĩ ũndũ wa kumĩra na namba nene ũguo na njĩra nene na wendo mũingĩ na keep time na gwĩtĩkĩra gũkorwo mũikarĩte thĩ thaa ici nĩgetha mũthikĩrĩrie. Angĩkorwo nĩ ũranjigua ĩtĩkĩra kuoya guoko gwaku uge amen. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno kũrĩ aini arĩa mauma gũkũ mbere makĩina nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩagĩrĩre na manyitĩrĩra nginya hau ndakorerera. Nĩ ngũkena ndona my colleagues back from home, mũndũ gwĩtwo Githuka na mũndũ gwĩtwo Aba. Ngai amũrathime mũno na I'm humbled to see you seated down na mũgagĩtĩkĩra gũikara thĩ niĩ ndũgame na ti tondũ ndĩkĩrĩ mwega kũmũkĩra no nĩ tondũ Ngai nĩetĩkĩrĩte ũguo. Thank you very much. Njĩtĩkĩra njoke ngatho cia mwanya kũrĩ mũtungatĩri Kĩmohu. Thank you my brother, my friend for many years, for many. Oh my God! Nyamwĩra ya tegwe gaikia ja nyamwĩra wa mũrũ the king of jungle no nĩ kuoneka mũndũ kĩndũ kĩoru kũmĩkĩra kĩrimũ mũndũ mũkĩgu no nĩ mũndũ ũtarĩ conaga, mũndũ mũkĩgu no nĩ mũndũ ũteũĩ, nĩ mũndũ ũtarĩ wamenya gũteithũra na maũndũ, nĩ mũndũ ũpakĩtĩtwo information nĩ shaitani na taumaga ũndũ-inĩ ũcio. Mũndũ hana ũguo mũkĩgu akorwo na ũtuĩka mũndũ mũgĩ ikĩria twathoma hĩndĩ ndarĩ mwana ekaga ta mwana ngeciria ta mwana ona ikiarĩ irio rĩ mĩtaũkĩre ya maũndũ ndataũkagwo ta mwana ũguo nĩ ingĩheirwo irio ngarĩa ta mwana ikiarĩ nĩ mami tũthiĩ handũ ngathiĩ ta mwana ona kwaria ngaria na nguo ngĩcera na mwana nĩ ũhanaga mwana nginya wehe ũkĩhikia mũtumia wa wana onawe ũrĩ wa wana ũkĩhikia mũthuri wa wana nĩ watuĩka wa wana tondũ tarĩu korwo karĩ kana njega wa gũteng'era cotiga gwĩtania nĩ nyamũ ĩweke tondũ ndirĩ handũ ĩrokĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ njega wa gũteng'era. Ũngĩkorwo wĩ kana thaa ici gĩkũgeithia na mũrorega nĩ psychology, by the way professional ama psychologist thĩinĩ wa psychology ũkĩgeithia kana maindi yaku nĩ ĩgarũrũkaga kahana kana ndũngĩra kana we mwega sasa mũndũ akoragĩra kana sasa gatigo mwega sasa na ũgakagethira thauti ako haku mami haku na ũranjũ kwandĩkĩra na mũndũ mũgima tondũ ũrareria mwa ũngĩrigicania nĩ ciana ũhanaga kĩ afu ũgabuku na thĩna wa mũikarĩra either wahikirio nĩ mwana kana ũhikĩtie mwana nĩ arecaga na bins ũndũ ũkĩonera mahikĩtwo mũndũ ũcio mwena kena hips koguo ti mwana akĩonwo nĩ hips ti mũndũ ũkĩcia nĩ mwana ena nderu koguo ena nderu na tĩthũri aicoka gũkũ ũguo hana ta kĩhuko cikĩtie no nĩ kĩana biũ na rĩu ũcio no ũtũũre thĩna tondũ mwana ũndũ kamwarĩria ta mũndũ mũki ona mũkĩenda kũgũra ngari rĩmwe gatĩnĩ niĩ baba na mũthuri tondũ nĩ mwana Todo
decided fighting for my freedom. I said it in Dallas. I said it in California. I want to be free, and I would love the people to be free. I can't go out and come home. This is the show of how she is the shadow. So the people who got it, we Wana. I can't say we pastor, we never. No, we Wana. Or a Kakapota, Wana. On a Venaka, on a Mona. But don't want to come on a one. The ministration that was supported. I was a kind of more than conquerors. Anyone who take and need the rolling of quality back to Ragana to walk at the mind of Africa. My women, I would have connected. No, my Matua. No, you are own pastor. Every dollar cannot come like a woman. Don't know the jelly? No, the Wana. La Cana Tinaraco. Katia na kama shia leo katika hekile dia wana na attention ya wana. Omoda de ya dogi na mata na kanda kwa kile raka. Tara utego ko mweli hakuhe na nudu. Dige ta kanda washika kilina tu. Ko de modo mugi magoto. Na dige na na go modo kega ko kaya modo ke oka kwa kinya leto. Dige so tide na wakoni. That's all my problem. Ko de modo mugi ma. Na dige tu katia na mashoka kana ke tu go veta ile back pada pedu. I'm an investor. I'm an investor. I'm a businessman. I think you can see my profile. I'm a businessman. Now, if I'm moving up, okay, I can't go and I'm a better businessman. I'm going to ski and you want to be a Gashi? Now, you want to be a Christo, Modo ne hawana moka. Kristo hawana moka. Ata moka ni. Akeketa yara wanga. Simple. Leo Wana isi nyingi na Wana. Tika sine mo hako heka mono mo. Mukikoro mamu anyu ne mogi mande ba ba share ni. No nye Wana leo matina ka yuni for nothing. Atika mama matari wewe ko tuli mama tatu na noyo vya kafio no ikala kinya tawile kanyoni kako na wana ndo mamu anyo ke kwa daisi ni tika doke magi madamo lera kama ito litona dimu shike toku kama nyama kai nona kera mundo nona dimu era joy he mundo wao ge cha foruri ata kirauto kama daki uki daki ukana kana wapi na ningana ya sheri moyo guo ni akora mura na kauga na mwere jo kidire o ngai amura thime na agacire ni reke biko tonya wewe horo wake na wathi no ni gukora muciari mwana guku arenda othi ukamuthike nawe ni horo wathira bai na wikira athi akikona athi ndona wathiko kumocha wale aveseka ukigwatika ilibu ona kegoka dakana ore mbere yakwa dakana ningetherie maitho oguo ni guo ndoiga ndawa ya kena ndangioka reugirie gokua ndauga mundu ucio nakorwo ni nyukwa ni mwana tondu Biblia yauga ona mitaukire yakwa ri ndatauka guota mwana riu ni ndimuhotu kuhakuhe mwana ni hotukire ndimurute muthii nigetha nginya nyumba nie nawe ta muthuri na mutumia twanjia kwamba gucira riu tandu agima mundu amenyaga ni mundu mugima acokia ni ithano kioria kamera gitagwo when yakere hau yakatatu hu ukeke why ukeke what wasinyita leo kama kwa kwa what to do why should I do when will I do with who how God will so kishuri shona mesiko ni ole kwa hika hikete hovyo Kora ndio hikira hikora ndio menya ukehika ndio hikaka tatu menya na menya kuma ndio nikira hikoka atora kana dia ndio ngia mwe ngia mwe ndio haka wacha mwenye ndio kama mwe hapo ndio wao toni mtu mwana huko na ndio mwana ukeka thina witu tukora guku kuma ha gucoka na gutiri thina kora kuma ha thina guku na nikukohonoka gutiri ha gucoka na thi thina guku nikukohonoka gatano kukwira kana guku ni tohonokire ona guku guticiiragia gutiri kindu giciiragia thina guku mundu agithiko ya ndaiya kana na guku ni guku kuiyaga ukithoma thigi wa mama undu
muonagira niyo muiguagira niyo muriagira niyo muciragiria niyo mutetagira uguo kuwite into ithatu cia hinya kanyua na matuna maitho niyo muonagira kamuiguira ungihikio ni muthuri ati ni mutwe no ndori indo icio uguo no ndumana gukorwo na ngobia o ngobia ndikire matu na mai Modro tuona ni aru paigana make juzuru odro na wao tende all side odro me shone wikale brother yo modro me no ikala te kogo baba ukirekia kumenya we modro me leo hakisha kuchiko ikimenya newe mutwe wa mutumia kuwe ne kuga mutwe niki wisdom ya family haha ndio kulete kuona na family newe ko decide na family kinya kanida kulete newe akwa family ya kudia kanida tena ni mutumia wako Kutire kigongona thina ni muthuriguo akothia magongona we muriu thina ni murugiguo akorwo we wa mungithira mutiru no kurumiri okoi we thina ni murumeguo akorwo mundu wa mapati mabasha ndo Kenya mabasha thina ni murumeguo but I think my wife is what I want her to be kinya kuiria kiraga ni nie tipo mogorera so kinya korera mtawira no ni oi what I would love Sasa kwa ichikaraga newe ni oi kiria makire ya ni kugo muthuri ni mutwa wa kanitha to ya kama hivi Kristo ni mutwa wa kanitha na kama muthuri ni mutwa wa mutumia ina goko niko ndakwira nikana uye ne maigo mona ere adimo maigo mona adimo magera haki ogosigia te basi ndo hapo adimo ene ndio sisi ndio tawera de no para hapa kwa hiyo mahitio mwana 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 kuna nasi leo na wena ya waku ego nena ume mko nugisi gadia aba mugite kwere hawa seti ya kwa wena kianda ni wapata karoko I'm sorry I'll take another dimension neka ndio kesi ukimenya wewe ni mudhuku neka ndio ukimenya wewe ya men kama ni mudhuku tika ni wewe tuwa ndio na hapo tumio kekera kera kija hiki kitu kukinyaga tu wenyewe kwa kwa kitabu kule I want to make my swear I'm not going more I will make my swear don't worry get your word you don't more ni swear nikiona kunyonia ni kwa nini ndio mwagotisho meka kwa jiti ke hujoine mabroma kile tayuro kwa kuhewa da kuruka nyaka itonete kila kwa hiki aturenda kusoka utirete swear now the one you know na kuvoti na mwambie hii ya kusoka Kenya mtia ya hiki na mko mtokataka nini iko mimi nataka ongea na wewe wao ndio nimekuahidi mimi iko huko juli kabisa na kitu cha mwanzo kwa maiki Mungu ni ulimuri ya wiki now dimo na leo twati kitaka tuona maigomo na moja hakimesi yake akili sio gatiriri wewe wana hapa maigomo kwa hali ni njega na sio akili kwa kile kile koroka na nengwe siku na yapere kama moya kutoka na kiata koroka uka na nyende kasho kile akili 40 no nyende faka kwa akili faka akili kati amepako hapo yadi ito kwa ifanye kwenda kuera kefake neko oya moko matuere sigire ke ya moko ya kirira ya moko maidoni ona digo na koroni eta na leo deme tanko ini korea dumu go tweka into no itekere go tuaya moko makashokeria hakiri 40 no de muere de na wako de transport hakiri kwa ni sawa no to alie na magoro korea magoro maidoni oni levimo na korweta na mokoni etekerete angite transport tu ni kuana moyo magoro makobanie dile tena no de mutware hareri maido angite kila kodora jira leo finally maido makabani korora maido makarora magoro magakuwa moko makaya mare kia koya hakiri ka discharge adrenaline harmony
blister jago irehaga thini wa nyamu twitaga hypothalamus irutaga chemical igatuma ugera kindu gitagwo tension igakuhe kindu gitagwo fight or flight. Leo hato ni kindu kena waiya ne kumeria magoro makerwa ni hakiri toko ere rĩu wĩra na mũtigaru wa mago no icio wambĩrĩiria nĩkĩo ndakwĩra thĩna wa mũndũ wĩkũ igĩrĩra moko mũtobere ngaiguĩra mũtũ ũyũ tha mistake iria mekaga nĩ mũtũ ũyũ ũhonokie rĩu. The decisions that you make will make you or break you. The decisions na matua mothe nĩ marĩ merirwa kana nĩ marĩ maciaro marĩa maumaga choices nĩ no ũngĩtĩkĩrĩra meciria maku uge tarĩ mwana na ndekaga ta mwana hĩndĩ ĩyo ndathi ta mwana ũgĩkũmũkarĩrwo kĩratathi kĩa naironi na rĩu gĩtiaragwo gĩatigire kwarwo tondũ wa ngimara gĩatere kwarwo gĩtakĩarwo kĩaragwo nĩgetha kĩrĩa ũngĩcira kũbatithio rĩrĩ na maĩ maingĩ thĩna ũcio ndũgaikũrũke na thĩ gũtirĩ mũndũ wakũrire rĩu nĩ ũguo hamba nĩ kũgimara wagimarire mabande ũgĩtiathekaga ũthũkio rĩu ũngĩgĩcokerera maũndũ-inĩ mau rĩu tũgũkora still you are mother no maũndũ marĩa ũreka nĩ mawana biũ wĩna mũthuri na no ũrarenga bũrũri nĩ ũkĩnyire mĩaka ya gwĩtwo mami na ũrĩa ũpate icio rĩu ũkaarisi Kaya kũrathima mũno ũgĩũka ũgama haha ũkambĩra haha ũgama haha kĩngĩmuonie kũrĩa mathĩna maitũ maumaga kamami kawe narĩ kuoya bru ndenda mũrore na kũrĩa ndenda mũrore kũrĩ pasta kĩmu kana hau gatagatĩ good hau ndenda mũrore ona mwarĩ kamũka na pasta alisa ewe yoke mũthuri bogo ũka Ndĩrenda kũmũria pate cianyu cia andũ agima iria ciĩtagwo Kenyan bash andũ agima biũ me pate mwarĩa nĩ mwanyua na mwathukio thombo kama hau mbere ya mũtungati one ũguo DJ harĩa nĩ ahihinya rwĩmbo rĩu nĩ mũgi kĩnyita hau ũnyite nĩ ũkaheana rũtha nĩ bishop aheana rũtha baitha gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria gũkũ nĩ mũnene mũno rĩu maguta makwa me igũrũ nginya ũkĩra mareverend nĩ bishop wauga one ndĩrenda mũrore haha sawa rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ harĩa nĩ mũgithi rĩu ya tungu ndiaigwĩtua ũrĩa mũtaga itarĩ tuo nĩguo mwe bababa ọmọdé ká ọmọ mwe ká ìtàlẹ̀ kú ọ ọmọ mwe kàrà ọlọ́jọ́ kọ́kọ́ bẹ̀rẹ̀ ìkíra ha tàbí ẹ̀nà mọ́rọ́ rẹ̀ hàwúrẹ́ nígbà àṣìṣe lọ́gímá òkèrè ọyọ̀ wọ́rẹ̀ ọyọ̀ agẹ ìyọ ọyọ̀ kọ́rọ̀ ẹ̀ mọ́ka kọ́rígá náà yẹ ti mẹ́kínyẹ marẹ́rẹ́ ma tó kẹ́ example kò náà ní ẹ̀mẹ́ náà mẹ́tọ́ mẹ́ẹ̀ká ọyọ̀ wọ́rẹ̀ na ive waya emugoniwe agiro kumuhegete yo ona nakamuone jaga ona ngikira kioro mukore yura ino wabe oruga me thogro ume atiguo nekana nayo coke uike haya tuki kure ndo mutakikitu kama na yura ino ini oyo ori agiro kutoyo baba no uri urona hali anyitete tomea mugithi oyo na mami bio na kazi maito mami ni wali karere nyita yokwa ura kwa nyita nyita raga penta mure fotondo de ho nyita be na kwa nyita to na ile oyo fio kirana ni mwali akietia na ni mwati akoinero haria modo ahutie kiria kari na imagine bisheno na ni goro modo ahutie ilumina monganeti kenoine na jokini Mukino kagere shene shene moshi amwe mweligi sheti uko na yumi mweligi sheti na kases ni kama mweligi takata kwa na demoji ka ndo kushige bano akima kiria keke shiawo nioyo noyo nikiru yakinya kwa na mundu na ite
kuonio yo noyo ifukura kera bia yuwaga nani ni okaguoria nyokwa guo ogwe na irairo ne haha gawo mafururi wanyu ndio imekemera wala kila tunaruta bana nako tumora ko hada mete muno kure mwagokeirie fururi goku na kiwa ko tani in America. I'm talking about kula to yana yuwaga kula to kana dia ana ko fudi jama odo oyo ore agere yo mogaruka onita sio ohikia aiwe mari akore hivi oyo no oyo okay ego na wewe hegete yo wono yo akiho wono yo ngire we hivi ono twedo nona ariwa othuri wanyu no wa na to kukurita maitho ero na muru wa mari wa niki urarora unakania niki urarora baba muda kana mari akiho itoto kwa mehuko akahe sugu todo mundo sio na mogi agatiga wana ndio mwana ndio kata mwa ndio gakora mweri oyo mwana kenya thie odufani umuthe kuinaga na mami noyo ndewe nyina woyo ari kia nanyi na agarukira mwana wakoraga mundu umwe kamucie kau athiete na othe asoka kakanitha akohithanio uhiki wena kumureka ko mutimira megoko you go to bed with any man he goes with a part of you and you remain with part of him kogore arugara ndo kiko manao to enyo to twethe niwa inogoka deliverance to itorore to empty the junk in your trunk the family yako todo yule okoka yakine mana bere aya matana hikania ni atiwe ayere ni kama kenya kula dime papa kama keto kibra keto fudilia okoka tigaye to gona ni gona na shoko okoka ya bere oyo ore atana hikio ore aratura kana oyo ari kania noyo royo oyo ari kania noyo arahora raudi royo nego ndio kaha kwa hoya ando sema di magatora etorori oyo kaja kuhura di mumutu na kyo misi ya comparison todo yo na goyo akali di Canada ne kata jeni odile kwa di dawini kwa ile kutajeni no he hado hana resho shafasi shakenta shawa ili mupio no gima yake neta ya masi oda meha kiko kyo no kinya kino sitais. But when we start living an upright life, not to correct message ya to ekete, but we do mess in our lives. We start now to when na wana alunda jeli tu kama rungima. If you are here and you are married, that is the last marriage. Kuna kutaruka ndio umefika hapo. Sasa gakara kwa kaidi tunataka kuruki. Mwalio kaiketio ndio wewe. Mara kana kanisa maikalitio kwa kwetana. Ile ndio ifoka show off. Wako na kumutisha. Kudo amwe hitatori owe mena bogo. Ndio ndio nyamona kuona huko. Ndani elina ndio yosho. Yani ona kana kakema kisiara toi bio. Ndio. Ora kon futu para kakaki makema tori. Ukora muhikito yo kuna mutaka pio kwa hana for sure. No yani ugwa hana. Ni hara be kito kinyanenge. Odora ile muduru ali kalenda no wale kwa hiyo. Akatika sia juere. Kuena egore to ne ikogo to kile na kanyamu. Ya to ne sera bera dike muhu. Ora juere ka. Ora juere tu ngone ne kera mo ne otaga. Kogo ejeje akadela bere tije ne bishop jeje yo wole iso he shi moko ejesi megade no eki ko de ke mai iso de ya torona ili aso de karo na mai do ne sia keje mutu yo so no tu ko muka ke no ni le mia do ko ma smart no ni aro meke ta be tare ka bi ada bak kopi rohani. Okey. Udah hanga bos kuliah.
agathie muthenya uke agoka haha arenda ohi. What kind of a family can she bring up? After messing around to end up in a relationship. E mundu ke akauma na ku very innocent mwana ka wako ni okadoyo uyu akeigirira hau. No yori erigi shete na nyamutete ka grapefruit. You know grapefruit? What about that? They like kuya John chapter number 11 verse number 42. Atina kesho wale boku akima beri la ini no ale mohemo ko na maguru na matama. Hego shita ko sha grapefruit. Na nikio gitago na ko yokerumi. Na kumuroko mukiha eno eri example. Ayetura mwigo ko single ladies, single men. Please live uprightly. Atimira mwana meshi, pate isi wana, pate isi kunyana na yokwa. Kudumoko inanye boshi kunyana na moshiali. Tika nani na chio. Doge kwene ko terabashi sho. Kana kwa na worship night do kuoneka. Worship night do kuoneka. Asa timia toyo na mamu na katika kanjugu turathie nake. Kandu gako menya kana kirathi mo githeri giki. Ane kirugi. Giki. Ikaga iyo ndukite mu mushari toyo ni mwamu egitio. Mukuririka na tene ona toreretwo Kenya stiganire murakerera na ruraya. Ukionire mushari tu shukuru. Tuona mushari ona mita igana rimwe toikaine thi igokira tuokiraga. Kai mutheka goku. Eno mafira mofira na wa mashindano ne toro kamagia aciari marau mangu bahituke ona matirona no toro kamile mofira nigena muciria heto kai twakinyire ha kare ha twakinyire tukirikane no kwari kirathimo gitu kare ndo tangeka gwako atona mundu mwe ora mundu ko boyfriend yake iroka ko mnyu kwari okwe ndari ari akindo giake agoka ahituke mukuru metha ile bora ta mukuru arumema na tonya na thini kwega kura mwari atali anakira mutumio kanyamu akoro we modrome na ndorate timu ile tuene na mukinya kinya kweka maundu mando agima na ndora aceirie nyina ndainoka ndatia ndakwira we muici we na ugo reka no go oge Nigeria kora metako Boko Haram maiyaga ile tuene makaraka nao. Makaraka na kile tuene makaraka kusokia bio ile tuene. Ne kore Boko Haram tunakaniga ile. Bodo ile mo ile tuene akihikia ya kena itano na mana matakarasi. Ako daigalo rasio tio tumunene. Nyita dulia na tano na ojete. Beta ikania na dulia yake. Toko na girigere idato. Tutu twani na mushiali akenera musiara kwake. No dokyo mutumio oyo. Omuhomithia na ciana tangia miaka itano na ciana ithathatũ kuhomithio tangia ũguo cia fusi etaskania ithano yekinya ithano kaguca split oga nĩgetha cianjia gwĩcokera na ũkahũra kĩrathi hakĩra cihanini ũguo nĩkũ aribuki na te cia gatandatu na mutumia uyu tayona ina wacia nesha mumetana thome na ari na ngiri na murene mitu koragwo na njeri waku nikio njugire riria ndane mwana ndekaga kesikia mebire ona ndeti ciakwa na ndandetaga andu tukacamania kundu tugeka maundu Gimana kukinya ule kwenu tukaba tukama kirathi kiaya pate mari tukeherera mamithi ikara thana kia kurathi me mwana imaitoro hi Sisi tutaka sero nene ruito rocio ruito haha nitukulitaya mari ma hotu beterito totitura betera ile ya mate cover we are waiting for them ya dire na foke ngethire kuma bishop tikikira hau inoko cha kwihari kuhuruka kulitaya umahau no tilishoketeri atiri utuki na waya moerere kuko nitali akule urarera to lead by an example or lead from the front na webo twe wamotumia weshidie oshoka we kairi waka wahikia ethera kwa kuke gona and I stand by this chugoshi of my sister mutumia moshune mukahiga kegakwa akaigiriri oriri oriawe mwene akeire mundu wa Ngai tondu mutu wi wothe wina mutwe mwega
kanitha na mũrĩ mũtungatĩri no nyende kwandĩra kahinda ũngĩkorwo kahana kana na kaka ũthiũkĩragia o mũndũ haha pastor wanyu nĩ ũkora nĩ andũ aingĩ mũno haha matirĩ pastor na nĩkĩonaga manyaraire atungatĩri no ndoĩ mũtungatĩri-inĩ ona ndahĩtũkĩra na handa igua mũndũ akĩnjĩta ndiĩ kana mũndũ mũpati ya gũkũ mauma kĩũndũ-inĩ kĩngĩ na haha andũ hena mũkanda igua mũndũ akĩnyanĩrĩra tuone wa Simon we tarĩ mami kana tatothoma nake ona naye heshima nani mũndũ ikĩrĩirio maguta mbere ya makiri mangĩ mbere ya thirikari sasa kwa hiyo ni kama bishop kia Nairobi ngaheo wĩra gũkorwo ndĩ chairman wa makanitha igana rĩa ingĩ to kwa mũndũ na Kenya na to nĩ mũrĩ ndarĩ yakwe kwenye nĩ tondũ ngoro-inĩ ya mũndũ ũcio ndarĩ pastor ko nĩ arĩ pastor wao angĩmia address ũrĩa addressaga pastor wao no kinyuge kigokona come on na ũrĩ kwenda kũhinyĩrĩria mũno rĩu brother waika ithu tugaga ugacokia rĩu harĩa ũgũthiĩ ũgathiĩ kĩgongo kandwarĩre harĩa na Ngai akũrathime ũrĩ na inyuĩ gĩturo hena mwanake ũyũ maigĩikare God bless you ona kene baba tondũ nĩ atigire Wana na agĩkinya wa gwĩkũi na agĩkinya wa gũciara andũ maigana acio no nginya onake rĩu amenye no nginya emenye kiugo gĩkũyũ kiugaga mwanĩki wa mwatũ ambaga kwĩyanĩka we mwene anyita kiugo kĩu ta mwanĩki wa mwatũ ambaga kwĩyanĩka we mwene ayanĩka erorerwo nĩgetha amenye wanĩki mũtĩ ũrĩa wanĩki ndũrahĩtũkwo nĩ mwanĩki koguo nĩgetha amenye haha nĩ hanĩkagwo rĩ nĩwe wambaga kũhaica ho ahaica akarora njũkĩ irũkaga atĩa na ciumĩte nakũ nĩkĩo wambaga kwĩyani angĩkorwo nĩ kwenda kũ bring forth as a family in example no nginya we wĩ baba ũhe mbũri icio gĩtĩo wacihe gĩtĩo ũigue gũkũ kuma patĩ kwa Harĩci na mũthuri wake heo kĩhĩ kĩao gĩkũruaga na kwĩrũko rũnene mũno we ũkaigua arĩa nyĩmbo iria mbĩria oerwo mũkwanyo orio nĩkĩ ereri nĩ wehererari na kairĩtu nĩ kainũkire nĩ wehera nĩkĩ nĩgetha mwarĩku angĩkorwo uma kuo rĩ agĩe na ihinda rĩaku rĩakuhwo tondũ angĩkiuhwo wĩkuo nĩkĩo mũndũ eheraga kana ndĩria muoyo ũrĩa kũrĩ nĩkĩo mũndũ eheraga rĩu nawe wĩ mami my sister na warora ũkorora mathaa tondũ wĩ mũtumia na nĩ hĩndĩ nĩ nĩkĩ nĩ ũrarera karora mathaa ũkamenya ciana ciakwa rĩu nĩ teenagers nĩ hĩndĩ maragimara nĩ hĩndĩ maraneneha nĩ ihinda rĩa kwanjia kũmera ũrĩa gũikaragwo na kũmera mĩthigo ĩrĩa megũtiga na kũmera what to avoid and what to do ũkarora mathaa ma kũinwo tigũkinyaga kũu kenda ũgacoka kũmera gũtikererwo nĩ ũru nĩ hĩndĩ wakinya gũgethera yokahora Ngai akũrathime ona mũtungatĩri mũtungatĩri wa family ici ciothe rĩ agakinya gũtuĩka mũndũ Snoopy tũĩ pastor no we are too Snoopy ũragũkĩra mĩciĩ ya shirika yothe kuna maragĩkĩra ĩrĩa maragĩkuo koguo rũciũ Sunday ndũkahunjia revelation ũkahunjia hearsay ĩyo ĩtagwo weekly review revelation you are too Snoopy kairĩtu kau gakĩũhwo wĩho ona nĩ ũrathima nĩngwenda ũkarũmĩrĩre kure wĩna mũndũ nĩarĩkũnja wamenyeire no kĩaria mũno athuri aya andũ aya akũrũmwo thikũ cia andũ cia nini akũrũgamagia bara gakũruma ũgathiĩ kuga no ũrumwo nĩ mwana no Biblia nĩĩtĩkĩrĩtie ũrumwo tondũ yukaga mũndũ gwĩthenia na ngũĩ ena njĩra-inĩ no ta mũndũ kũgucia ngui matũ na ngui no kũrũme rĩu ũkaruta wĩra waku wa kũrĩithia sawasawa warĩithia andũ acio na kiugo na authority you win them Ngai akũrathime mũndũ wa Ngai ũikare thĩ ũyũ nake rĩ nĩ hĩndĩ ararere na twana tũnini na nĩ athire kũrĩa kuma patĩ kana kanitha kana kĩ nena mũthuri mũciĩ ũrenda gũkoma ndigĩtĩo mũndũ aikaraga kĩroraga thaa sawasawa ona gĩthomo kĩagĩra Harĩci mũndũ mwena mũrũme aikaraga kĩroraga thaa tondũ mũtumia nĩ athĩkĩre mũthuri we tondũ Kristo ekete endete kanitha nĩ ndwari icio hau thutha-inĩ kĩndũ ũikare hau rĩu mũndũ aina kĩroraga ũguo nĩ hĩndĩ nĩ kwagĩrĩire biũ kanitha ũkainio karo tondũ nĩ mũthuri tiga kũhĩngĩcwo nĩ pastor mena mũkaha marĩa mũciĩ mũrũme na ũingirio ũkĩmaroraga mũthihie hwaĩ nao ũkũringaringwo mũciĩ mutumia mũgĩ Harĩci-inaga ũguo titherũ nĩndĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya na ona thani cetiokero cio mũrigĩrĩ wa vita tuonane rũciũ mwathani Jesũ ũronete ya mũciĩ tondũ nĩ ũraciria ta mũndũ mũgi
Ndio kwa demo dhuri na mutumia na wena kanitha kwena atumia. Nejira katumia tha mwana ciathira. Go home. I cannot be your husband. So Alice, wait up for and he was very good. Look at us, you will he get Modurio or Reunia Caria Josia, Nakare Dora Dimete, Tonomatamui have Wishiake, a deal. Naketa Moduri, near the opposition you have with you. To go to Papa, and you demand respect. No, I knew what you're doing. Can you become a to lead the sorry, I see that Gabo can than magic for a while. They call me their daddy, and it's truly attacking us on an daddy. Let's good up their father. Can you get that tea? Or I did have a packet day of me. Need to not kill any walk, what I for me, that cat that Cassus. Talk your only Kimway. The Parapa for cure. Okay, we will come to the Karakawakona. Nino didn't Cassuja. Get there like a crop. Get there like a vacuum. I'm going to go get there. Then you go to the doctor with your point. So you are you. I didn't like the share. You get to a papa. It's just about a year to show. Okay, I got in my area. The man thought we would do to meet at your house. You're going to do one of them if you feel more or damn me. What do you have to wear a bullet at this apocitata? Or another, you are. National media movement in an SMS. You don't have a more say than ever could be happening. I know what the Yamo said, Mickey Lake. Some of us, we have histories. I will have a history of my family. And we want to buy that history. We can't commit a history. Now, when you don't go there, that you will take it to kill Takara more money. Now, the woman see Haneti, the pastor at the Canada, or I get a proof to much that you got. Not serious, a couple of echo. Don't know what it is. According to the hotel, no queen of the hotel. But I didn't want to say, oh, Mushi. But I want to be a woman who can be a royal. Na irumisho insultive, irumisho siya kutemeka boro. Nisiya wana, datu vile tutige wana. Nitibebe ina nado kamera fiu. Oke muri nikana dia mara wana eka. Tumura nakuru nyina nganya, nikuri nakuru tirewe. Nuri kana we kinyanyu kwa mwari point forest tipo shine yu. Dikogera, ora mwira dia, ota isu. Nikuri nakuru tirewe na dwanyu. Ina timule hete kopo, ina timule sisa shabusho tako. No, doketo ya na mara waje kenge. Ona ni hendo waje kakira ndo kino ndago ikakira. Itakira kwa kufuri. Idia leo he niho ya kana mo iniwe ho ine tabe kwa alaka ko diwa kanye ko sati ko munoi. Toni kini mahika na mo no ya ndo chukua kakile keto just because I'm a woman. Moroi. Atendika kana corona ndio ko gora kana no kakira just because. Na kwa tu ko shira ni kanya kale ko hota no ne kila just because. Ya diko na mo kana maisha mashine. Live within your rights. Not right fish to abuse. Don't abuse those rights. Korea ndo matakira gelia moto ka ugwa wekeye. Na mmoja kana moto wana put it this way and I put it across na hata leo na authority hapo kusho. Na maguta maraga ya kitrei. Mmoja kana na moto kana hivyo. Komuromere ya ilumi na kozokia second relationship period ya nayo. Tika nayo. Tanayo. Na kia dia na bi. Todo weke ndo kikikura mawe kia gererio. Daraka kaliga kwa KAC 099X. Wakaliga mtu kadelika kile kego kadadi akaniga na boy tato. Kuma baba dogo bukinya town priest fellowship. Sara bo na nyara ko itato na basa pasa kinya wenya mimi. Tawali ki mother manyu limited. Ndio twara ya mwana mushi. Yakaliga esi da komaga maita manade. Kogo no kinya kuwe kushabusha etia. Mwadhanya mwaketi wagige. Yakalika kwa kia. Ndio yeye kingi dapo wanake. Hana university yake pete. Ke kuna gari wa bonnet. Ke gusha maguta makafraita. Modulu wa heko kana mujikiri ke mura hake viriti. Agashira ke digara. Ke rogana mujikiri yake kingi ya start. Ke viriti. Ana kera ke hura mugwe. Lega sile. Akira ka kokota.
ora wakere njine atiragwata atetone kwa wasina kali muthuri kemura nehe ndaibono weno nehe saitani no wakire ko akejera tina nyenderia he kana nyenderia ndabona na pia singa na kejera kilifotere he akenegera bia cio ndiramwona ngo ndebere ya ngai ndekeria bia muhuko yo ikira bara ndoroga mna witi akejoria abuku kemura no kahora ni moro cio kurehe ndamura ndemura bara kejera na basi akune 0722 akiandika kejera mata kukinuka wakasia kirithia ngari yetu we hau ngoti ebi batire kora kilifotere ho ngari iri rekei ndimu horo wa kumaki thutha wa mweri umwe ndacamarire na ngari iyo ina maguru meru na kuro limu cia kuro kero yumo ni meru kumbe nie tutahotanaga nayo he mundu mangihotana Gitahi. It takes a mature man to do so, a mature woman to do so. To take another walking of what can be haro, to give you SMS. Nakoya umyake nao, zakago tigabio na ndani nawe view, nekemenya. Siku ndo wana. Na mwati kani ndako tigie no ikaleta hawa, olete loro. Ona tone ndo huyo. Ama sikia moro ame, agapi. Oleta moro huyo. Lekime miaka yako hapo ndo hapo toka kabisa. Wewe da hela. Yes. Tika moto give you. Kwa nini wewe mwana ke oyo ni moto kireke kuire. Mutubio aha na kama 1 GB. Ogwo 1 GB omukore ena hit. But which is in English. Nothing was psychology. Nothing was food madro hata katika internet. Kita ko pairing. Ogenda kwa mimi na kitu na bluetooth no kinya timu ipee na kulia ndo mataka apea kinya tene. Yo hayo mi ako hana ke na mtu yake kuruma kwa kile na kwa una wewe mambo mbele moshoto. Ana kile kile mambo mbele moshoto. Irumi kinya makokera na bioma. Mimi mare. If you have a man, if you have a woman, kindly be careful. Mama menyere na korona ruri mukimuruma. Ne makuwa kana age gukwa mwere na ngoro yake akue. Kore atumia akuo emotionally. Akuo ke feelings nya kuye. Na sio ragiro ni mundu nicigo ya mwere. Haro ko tina kora kuto kanitha kuciro renye ko ina ifuku. Rere ifuku rere yanyi ko shakuina ngai. Na baba kana meni mai tini. Na nero ko hutakia koroshi kumu na tona ndori hawachi kwa jona. Twere ndini. Na nero ko hutakia kono kiali ke mundu akari. Luego, aquí no murumenye todo, de que mucho ina kabela go. Ruseo cio itire. Etone moduriwe maraya. Otiroi. Ruseo cio itire. Etone moduriwe maraya. Amenya eto ake. Pero tirako uchi. Sure. Sarapomo, we want to do a kupomo, Kumaria Hikire, Dorobe Kokora, Otoyana Mudurio, not to the new Manara, Oka Kugi Rocky Gomaraya. Reporting the Tomo in one set with JP. A JP will talk personal. I mean, you're not connecting it to one, Doka in you. Drew Queen Jane, or that you tell you to Badia Kuja Celeste. Now, when I go to a JP, what do you want to say? I can take a pastor. Tirogano obunego. Na kepa ke tarogano. Kebrele ke ku kebrele ro roga ga tarogano. To do ga musu go ore na hare abe ke tarogano practical. Hado he na to wa to arosi. O hade to no na ro biu. Bere ya ile ya mo tumbi ya meta go se. Aka he na rogano. Mari ke te na murume. Rusi akati mana shio to akieta dia. Nekata monde ya kuria. No ku me oni de bia. Akitina tumia maendeleo. Ema hata kwa ifeti wega. Ni mtu biyo tena tena mukura kifeti ni ngokuya. Tageki. Mukura kifeti ni ngokuya. Ukana kinyi chetu ogwo.
eke mukuira geke uguo acio ne amami ona matimu ya nigi yake toa nigi yake moka gogo nakura ngari teke murume hanene na ne yake omira ukana kuirwo haho muno yuhite iyo ne stress yo ne stress ukana geke akaraga kakaikire haha kenyitwo umenyo siesa acio arume nio mendaga guthie nao riria mbeca cioka muci agati wake hana ate handu hamu haicie kirathi batwarane thina mo warume no umwe arume matirogaga timia inyo timia ni muthurakaga kana mukareka transformer ana mufaka ambe kana to kwina ndo keko mundu me uragithitie muka gwitu gikoyo-ini kiria arume mekaga ni kwaga kukuka na mutumia akiokuka bia cioka afura ya galoni asipatu ka galoni na akathire kwa atumia aria kwaku to imare heto ni arebo hepo aikara nacio oyo nakageto mumara kigo yaturire rusi akioya dawa akiumaga rusi ucio no kuwaga tondu thiini wanyu nikio ndauga tokuria andu akima menyanirirai bwana ikanyi nyina haria ahithia pio akare tiga kumura ciugo cingituma igwe kaba gwago kikuini nenyo tumia kaguo ore tumurire muiguage rotha nikio mitiri maumire mugiuka taririkanaga ingo cio mwenake nikahika mwanyu kahika mwao atimutu thaici Janet kana maitutro kadi yandikiro WhatsApp mai wa jira mami no aroria na mami thina wa mami ndimo rio ndo mwa mami no tikana mwire mami yari thina mami dayo tika kwa Nairobi dayo tika kwa America na Faraja na Uganda na ko ndio ISIS mara ko ile Faraja mami yaro kwa kuhura kwa Nairobi eta hii ni hapo ndio huko acha wabali ko ina ndio kwa na wagongo lakini kwa biete na mware pia mahore na mware na kuigwe ho na nyingi na miaka makini mamiro kwena muthuri wake amo gutete buri ciothe na mami no araririe ni tondu kahigake na tondu mami ti hota kuraraga nake ri guri na ndi hota guikaragira ciero ciake ndi hota guthakia nyondo ciake ri nikio ndethire mutumia ukura kuhota gwika mau nake akorwo hano mami akigicoka gigutuika kama miatuika wa kurumari mutumia ukuruma murumeri mutumia ko intimidate murume mutumia mushiri muthuri wake kinyo guramu faraka bakiiro kila buri akira kile tabuto wake okaga kila kile jacket yakaga kama ndo manyanga no siyaga asa arafu hende ya Christmas yokita kwanza kwa na jacket yake ile yori hiyo kitu kuna wale wani what service are you doing to that man? Ndio kama vaida na appeal iguana girai la iguana mudunyo iguana kada mamiru warate ndione ni what if my wife does not care about me? It can be too unfortunate. Otire modro myo kimara kahengina kana wewe watu mali hemo mwani ndio yo kahenga kwa ona ororwara jereka ko kumaga kani mamida mwaga hau ginya ana gaje kuro mukuro dareka kuma ora kahenga ke na kanyito ai kore hikiti wewe hata kunyito kule kama tutaka kulia na mukuru jugete ni taitu tigai konsotana tigai kwabusana be what you're supposed to be na boro shukugire ne mundu atiga wa you be the fruit of mugima yuri mutumia akunia tege ka okene makeria na tege ko okene makeria babo ndo mwa kokoira ingia na mutumia waku kana ko fredi omwena okana ga fredi omwena omwa wanyu utakona berera yoki omwa wanyu hali utakona berera yoki to ni omwa gathi ko omwe no hali mutaka mtineza tengania ndiko ha na life will take a nego you. You are supposed to be happy. Fight always. Don't walk here and talk about system. Ojuka mutumia mungadia tena uitara kunyitira muduri kwa dimoko. Na wakati nyanya sio kukawe. Na yitenda dimoko roka hinya 9 na 1. Ojugatia 1 mmoja. Na rabura atre. Izawa Jason. Shoka kwa wauga. Ya mwisho. Na kama kana na direct order 9 na 1 already see the need. Digairi only the last one. One eja kwena Christmas tree. Eja kaneta Christmas tree. Ama me America mama ni ye ho me tingo ene so karu. Moko kaka ila kunoti moshi. No na mungu akiwa diko kako hiko la kanya go kore.
Ndio ni maisha ina makodi wao kikinda daji royo ni kai. Lakini ndio keki yake. Kwa hiyo kwa kanisa huko kana mama. Na ni ne cha kwa ne kwatha. Kwatha. Ndigenda tukinyang'ano no. Oni ke ino kioro hwaine. Kwada koma kome. Kana dole jera kwa gwatana mobe to heyo. Ijo heyo gwatana mobe. Edi to moto metu ke kabio to ama iro to lwa ya ne roi karero kare koma mia go magina. Ani aginyeti ha. Dinoke. Enyinoke. So ndiko na kwa yatumia na mwe go tika iko take advantage ya wana wa gogo. Tika iko take advantage ya system. Onyara na muduri ida washe na siako. Tika go take advantage. Tika kumunegenia tuekanyi na one mawaje kana we nyike na okwedo. Na kwa muduri mugoki. Na iko na kile koma ali mapasta meha. No adije robo kwa kitekerezo makuta koma ijebi. Na ndiko na kalita tu umenyana na tote. Tote rusio hiketi oyo okay hiketi oyo. Ora hiketi oyo ni keno oyo. Ora moyo eno oyo na tuekanita. Mwana hinga kai kanita po meita taika. Ora mo biro kanile te kokona ini. Buka kali kugusia te baba tembea sasa. Takuomba tembea sasa. Tembea kunoyo ali oyo. Oyo eno oyo. Kokyo ali oyo. Oyo ali oyo. Para tembea. Atembea wapi? Hey, wabadi, atembea wapi afande? We should take care of this. America negro kutoka roba. Otome nino hoye arubia na tego ko. Mudomea kwa guage I am a man on a deraya. Give a man a position of a man in your hands. Nemo leka otoka nini? Ohala wako inani na ndago ekiliona. Na ndekena kanisa tulikimu mtoni ile ndana hujia kwa kugoshia. Kanisa wanyu na kwa kanisa kwa wake kutonya America. Ni kana njetaka kwa kocha tukahujia kanisa kodo wetu. No ne dite kodo kero ni kitu la kuna ile boko. Any other invitation cancelled. Yes. Na nichota wila kanya daidie ndio hangina tikiti. Eza kama wako ya kwenda. Para wako ya kwenda au hali ya kwenda. Itali hata ile huku. Lakini huyu mzee ako sawa bwana. Tukiota kwa mtu nenda kwa kile na nenda kile na kake kona. Ona vya kwa ruwa gari. Igwa rugiri. Tukitira ngo. Taruni nenda kimani na kile ne boye tango cheka na pastor mudi. Na hivyo kwa haukali ni kaukaiwa. Uyu mugima uko hano mtu kyote. Na ni raha kwa dawa ni kilo dawa ni radha. Na mtu usikwere kwa tele kuficha uchi hazai. Lazima kubali uchi wanakana ndio za. Leo kanda yake kira kwa hiyo weke kwa kata tini kanya kenyo na ndo. Huboria akali kara wega. Akona hadoa akati. Rushini leo yoyo. Na to mai kora na karai ikirte kenyo na dore. Kai kara ni kio na kona hadoa akainuka. Mudenya uke kwa hiyo kiroko kenyo na ndo. Nyato ndo ta situation nini yo yakuwa no hado hau bigagiri hado hari ko ha hau ya kara kara hado hado nalo tuna kumuje kile ta kima hiyo ashiari my brothers and my sisters yako kukira na gani hali doesn't mean kwa mtoto ni ona hado hau hiyo leo utaishi tusabaria na kile kwa paketi ya mbele wa kile hado hali I know, right? Tomai. You just tell me. For you sincerely. Ena ke voto. Ata kore utende la baba. Sikoke na kwa sultani hamu kitu kwa adhi mo baba akuhereje kile. Akanya na ndo. Kana ni utoto ni mtu kateli bishop. Takitali bishop Dr. JJ. Kore kanisa ile kile kia bushi. Unapo na ndo ale. Hiyo ni Mbara yero ete. Matukoni majini makuna ndo ale. Huko tuke hata ketono mari hiyo my sister go kore utikanya.
tone wekiriona nenda kure hiyo ndato kwanya na nenda tegira mungu ajokuwa ndato otore okiraga na we ina na kokire na wekire tigana leo nenda hikokire ona nile kwekira ngete thiri abo ona nile kutaidia ngete thiri uliku tutikitura hando hamwe ati utige ko utono waje utige kinya hando waje haha kao poka utono de point ya family ni na kao do very intimidating ni mutigana nako kitokini na mutani kayo system no kalenda kigate no ushokora bori ulimu na fa urogire de mwana de sida kia ta mwana no da Mbara ukoro hana mundu mugima for you no very intimidating ekodo ko wa very intimidating na de maudu maruo nyonaga na ga igwa daliti na ga igwa da shiani na shia families kwa mudoko kali keteo na institution ya family na udoiro wake na mtuko wake na hamudita mko fefie na mwitu muri yangu ko moyo bio mutira kwa taruri kutithi na kuhikia kutumia mina mwana ono mweneri na ndiko ndakura mundu gwitwa bogo na ndiko murenyi wothe mukisapoti kiona kikevera vere kimo na kanitha wake musapoti pastor na kanitha wake musapoti ministry ya esina apostle musapoti my sister here Alice musapoti Sara na kione kijake ona kana wetu likione